Utongoria-inĩ wa Moi wa ihinda rĩa mĩaka 24 kũringana na arĩa mataũkĩtwo nĩ utongoria na ũteti hĩndĩ ĩyo ũngĩgayanio na icunjĩ inya. Moi wa mbere nĩ mũraika, Moi wa kerĩ nĩ Saitani, Moi wa gatatũ arĩ ho gatagatĩ-inĩ, Moi wa kana nĩ mũraika rĩngĩ na mũthuri mũhoreru ũtena maũndũ maingĩ, mũthuri ũrĩ na andũ arĩa angĩ na mũthuri ũngĩenda gũcerera. No Moi wa kerĩ nĩwe ũtũirie ngumo nene nĩ ũndũ wa ironda cia ngoro na cia mwĩrĩ iria arĩa matarĩ na mwĩcirĩrio ũmwe nake matũirie, na Moi ũyũ ataramu marauga athondekirwo nĩ ũregani ũrĩa wambĩrĩirie gwĩthugunda. Moi acenjirie 1982 kĩndũ kĩambĩrĩria-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kwambĩrĩirie kũgĩa na ciama cia opposition. Mũndũ gwĩtwo Anyona, mũndũ gwĩtwo Odinga, Jaramogi Odinga, ithe wa Raila Odinga, na arĩa twetaga Kenyan left kana murengo wa kushoto wa siasa aingĩ marĩ university na makĩambĩrĩirie gwĩthugunda hĩndĩ ya Kenyatta, tondũ nĩ kũmenya mũico-inĩ wa Kenyatta andũ aingĩ mũno nĩ mandĩtĩinwo. Mũndũ wothe wagunĩkire na wathani wa Moi-rĩ ndangĩenda kũmwĩta ũndũ ũngĩ tiga professor kana rĩtwa rĩngĩ rĩa gũtũma onekane tarĩ mwathani mwega mũno makĩria. No Moi ndarĩ mwathani mwega, na nĩ njũĩ wega atĩ andũ arĩa magoka thutha witũ mathoma history ya Moi na ya bũrũri ũyũ makona Moi arĩ mũndũ mũru ũtagĩrĩire nĩ gũkorwo agĩatha bũrũri ona ũrĩkũ, no gũkorwo hihi ona makamũringithania na mũndũ gwĩtwo Idi Amin. Kũrĩ na ngurubu ingĩ nacio ciambĩrĩirie gũkĩra nĩ ũndũ wa awareness atĩ nĩ tũkwenda ithuĩ na ithuĩ tũkorwo na political freedom, na makĩambĩrĩria gũchallenge thirikari ya Moi. Rĩu reaction ya andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Moi, kana nĩ intelligence ya hĩndĩ ya Moi, kana nĩ politics ya hĩndĩ ya Moi, kana nĩ Moi we mwene na andũ arĩa marĩ gatagatĩ gake, matiahotire ku understand atĩ rĩciria rĩrabingana na rĩaku to nginya rĩkorwo rĩrĩ ũru. Monire rĩciria rĩothe rĩrabingana na Moi ti rĩega, na nyĩmbo iria kwambĩrĩria kũigua kũina ciambĩrĩria kũinwo hĩndĩ ya holidays kana hĩndĩ ya twĩna magongona ciambĩrĩria gũkwĩra njĩra ĩrĩa tũrorete. Utongoria ũyũ wa Moi gatagatĩ ka mwaka wa 1982 nginyagia mwaka wa 1991 ũrerĩkana warĩ na rĩciria rĩa gũtwarithia na mbere bũrũri wa Kenya, bata tu nĩ ndũkahutanie na wathani wake kana mũndũ ahane ta arenyenya kana kũnyotera gĩturwa gĩake. Ndingi Kenya ya Moi wa kerĩ ndũngĩmĩenda, yarĩ Moi Kenya njũru mũno mũno. Moi wa kerĩ nĩ wa kuma 1982 nginya 1991, ũcio nĩwe Moi wa kerĩ, na Moi wa kerĩ arĩ mũru. Moi wa kerĩ nĩ alicokia detention ya Kenyatta. Moi wa kerĩ niwe warehe kĩama kĩmwe gĩa KANU. Moi wa kerĩ niwe wa Mlolongo. Moi wa kerĩ niwe wa Nyayo House. No tutiamakararagia tondũ atĩ nĩ twendete mũno mbara kana nĩ twendete inegene kana nĩ twendete kwĩigua tũkĩhĩtania na andũ arĩa angĩ. Twamakararagia tondũ nĩ twendaga matũhingĩrie iroto iria ciarĩ ho. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo ataramu a maũndũ ma ũtongoria marauga bũrũri wa Kenya watũnganire na igeca rĩrĩa inene mũno rĩanonekana ũtongoria-inĩ ũyũ, tondũ nĩguo Moi yehereirie wĩyathi wa Mũkenya wa gwĩthurĩra mũtongoria wao. Ciothe 1986, 87 and 88 were the darkest hour, na ũngĩrora mũno nĩguo andũ aingĩ a Kenya mathire exile. Nĩguo Kenyans moigire ciigana nĩ ciigana, tondũ hĩndĩ ĩyo noguo amatiba mambĩrĩria. Tũgĩkinya 1988 gũkĩgĩa na nyamũ ĩyo gwĩtwo Mlolongo. It was a continuation ya amassing of power. Na amassing of power. Ũyũ warĩ mwaka wa 1986 na ahũthĩrire mbunge gũtunya Mũkenya kĩrĩa akorirwo etĩire na arũĩrĩire kuma kũrĩ nyakerũ. Nĩguo gwagĩthirwo kũrĩa parliament makĩhingũra nyamũ ĩtagwo section 2A ikiuga gũtirĩ kĩama kĩngĩ kĩngĩkorwo gĩathana tiga KANU. That's by May, I think, 1982. Na gũkinya August 1st nĩ kwarĩ na the first military coup attempt. Yatongoretio nĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ, siasa icio nĩ mũgĩciũĩ, ũhoro wa kana Odinga, Raila Odinga akĩrĩ ho, kana Jaramogi arĩ involved, nĩ gĩkũyũ kĩrĩkũ kĩarĩ kuo, andũ tuge kabira iria cigũtuĩka ciabingaga Moi, andũ makĩambĩrĩria kũgwetwo marĩtwa.
Hidio Moi na system yake mahanaga octopus. No arie na thutha, no arie na mwena, no arie na mbere, na no arie na iguru, na no arie na thi. Ndari andu atangiria na ndari kiru atangiria. Ahanaga octopus. Koigi wa Wamwere ni umwe wa Kenya aria macamire maruru ma wathani wa Moi ni undu wa kumuruta mahitia no na thengia wake kuma njera iria ahingiritwo hindi ya thirikari ya Jomo Kenyatta thutha wa Moi kuoya utongoria ekorire thiini o ringi. Sisi tulipigania katiba ambayo tuliamini ingeweza kuiondolea nchi hii udikteta, ambayo ingeweza kuondolea nchi hii umaskini, ambayo ingeweza kuondolea nchi hii ufisadi. Bisha ya Nyayo House ni bisha arauga aririkanaga ikamuhahura tondu ona ungiagire kuhurwo bara ya mwiri thirikari yahuthagira hinya ungi o wothe uria mari naguo kuhura muoho bara ya heho. Ni twaigagwo na njira njuru muno thiini wa thero ni ukuhurwo na aria angi makahurwo hakuhi nawe nigetha wigue makihurwo nigetha wikare wina guoya na wetigirite makiria. Na thirikari yarikia gwika maundu macio kweri mwe yambatagia mundu ugatwarwo nginya Nyayo House haria Gacumbiri mwaria murigano wahota kunyitwo wikio thi. Tariu he mwanake witagwo Githinji njui waikirio kuma hau iguru agiikio thi kuma gorofa ya mwisho agiikio thi agwa thi agituika na tucunji agikua. Kwagira wiathi uyu wa Kenya kiene gwacungiririe mutaratara wa githurano uria werikanaga niguo wari wathoni muno guku bururi-ini na woikaine ta mulolongo. Tondu 1986 niguo oire ginya powers ya Attorney General, powers ya Auditor General, powers mwire citagwo independent powers yothe igikati na andu makiambagiria kuriga hari mutongoria umwe kuma kuria Nyanza wa describeaga Moi as a prince of peace. Ene akinyite handu ginya andu makamwiriria kwaragia tari ngai kuma 1986 na hidio no guo gwoka 1986, 87, 88 was the darkest hour in Kenya's history. Lakini wale wanaozingatia kuongoza msiweke Kenya chini, msiweke msingi wa siasa zenu kwa chuki. After 1988 Murorongo, Moi took over what is us. Akioya kiria nikio ithui. Hinya witu which comes from God. Tondu o mundu aciaragwo na right to choose. The right to choose. Hindi iyo niguo mundu ehugaga atanaria tondu andu ni matigite kwihokana na ungiekorire ukiruta utongoria uyu mahitia utangiathamire kuma bururi uyu gutire ikiro thirikari ya Moi itangiakinyire gukuhe hadafu. Aria angi kuri kundu gwa borithi mathiaga makahiuhia cuma ngumita atia nita ruthanju rwa cuma uguo angikorwo no witane uguo ruria rwekiragwo mwaki-ini rukahiuha cuma iyo ruthanju ru rwahiuha piuri ruka rugekirwo haha iru-ini rukaingira kuma mwena umwe wa iru nginya mwena uyu ungi wa iru no ungigeria gwiciria ruo ruria mundu ucio akoragwo aiguite ri ona ndungitikia ati mundu no aheithie mundu uria ungi ruo rwa muthemba ucio no ni mekaga uguo. It was so ubiquitous ati nginya university ni twaregaga kwaria tondu nduramenya kana cook iria raruga kana mundu uria urakohatira rumu kuria university niwe mundu wa intelligence. Ni utongoria uyu waheire bururi wa Kenya mwerekera kuri amwe aria mamucamire na marauga matioyo uria Kenya ikahana no ni mari na bica theru ya uria matakenda bururi wa Kenya uhane. Bico ya Moi wa keeri ucio wathire nginya 1994 hau uguo ndiri yanyuma kiongo na it shaped my education. Nginya nie research yakwa yothe yashapirwo ni Moi wa keeri ati tutikana kinye hau tukinyite ati angikorwo tugakuo nundu wa democracy reke turwirire na uhoro ucio nie no ndungata no thinagia muno tana ta muthomi tondu andu aingi makuga uka kwa jendera supporting ania I went through Moi. Andu aingi maratwira guku democracy magitwiraga how we are supposed to behave
Kaundu atuikite they never tasted Moi. In fact, they became rich and benefited from Moi. Andu acio aria maratwira riu horo wa democracy maratuthomithia democracy. I listened to the Kagame the other day. Akiaria na journalist. Akiaria horo ati how our memory is so short that devils of yesterday are the saviors umuthi. Ona Jesu umuthi agioka guku ndangimenya. Tondu andu memory yao ni nini muno. Matirarikana kwari mutharaba bururi uriku. Uyu. Uguo kindu kiria thirikari ya Moi wa kere yathomithirie ni ati democracy is worth dying for. Democracy is worth dying for. Na gutire mundu utangiya democracy. Tondu ndakwira Moi wa mbere was an angel to me. Na Moi ucio wa mbere no watutunya ki democracy. Moi wa gatatu ni watucokeria ki democracy. Nindu wa ki wa pressure ya mundu. Uguo voice ya mu Kenya ni very important. Voice ya Wanjiku ni very important. Tondu niyo yatuma Moi wa keri atuike Moi wa ki wa gatatu agitikira ati uria Kenyans moiga niguo tukurumirira akigeria ku manipulate Kenyans akiremwo. So no na vengia wa maya mothe atongoria aria mambiriirie bururi wa Kenya magitarwo Moi ni umwe wa aria mari haria gacumbiri. Rugano rwa Moi rukiheanwo tukoiga ati he was one of the founders of the Republic of Kenya. Na gutire mundu uciaragwo ari gukuthi agakorwo ari muraika. Gutire mundu utari withi ya riua utari wega wake na utari uru wake. Kindu kiria ungiuga Moi atwikire ithui as Kenyans mahitia make na wega wake wothe nyitanirio ni ati othirika Kenya uria heirwo ni Kenyatta inyitanite noguo cokeirie ki acokeirie atuheire. Uguo Moi atuheire Kenya itahana Somali civil war. Atuheire Kenya itahana Uganda. Gutire mu Kenya ungikwira tureka reconstruction. Tondu gutire handu Kenya yekagwo reconstruction. Uguo hindi ya Moi wa Kibaki na strategist yake maikarire thi ku design a post Moi Kenya maririo horo wa maundu matatu. Makirio horo wa economic recovery. Tondu Moi ni acoketie economy thi. Agicoka horo wa realize constitution iria Moi ambiriirie tutarikitie. Horo wa constitution. Agicoka akiaria horo wa maundu rindo ria gatatu ni corruption. Maundu maigana yo no aria agenda ya Kibaki election kire agenda ya 1990 ya 2002. Ngiribotera Ngoro TV njitagwo Gathoni Wanjihia.